Munene wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam akionekana ari muhoreru ari igoti-ini mbere ya mucirithania Benmark igoti-ini ria Milimani. Mwena wa thitango na ruhonge rwa guthuthuria mirutire wira ya maabithaa a borithi IPOA makiendekithia Talam guthinikanio rũmande kwa ihinda ria thiku 21 gukirikana ni eguthoga uthuthuria wa gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang. So that there are questions about who is in charge of the cells, who is in command of the station. Do those questions relate to the remainder of your investigations? Yes, they do. No na gukiri uguo, mawakiri ake makiregana na ihoya riri na murugamo wa mwena wa thitango wa Talam ni akuruhanite na njuragano ya Ojwang, makiuga we ona ndari wira-ini mathaini macio. Do you have anything to show that is a danger to anybody of the public? Nothing attached. Maya magithiaga na mbere ekwirwa angi atatu aria ni raia magikuruhanio na kuhura na kuraga Ojwang, aria ni Jean Amito, Collins Karani na Brian Mwanikijwe mauma bao-ini magoti-ini ma Kibra na Kahawa, kuria mwena wa thitango uheirwo rutha rwa kumaiga rũmande thikũ ingĩ 14 nginya riria cira ugacoka igoti-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Mweru wa Njuguna.